maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Icoka ringi ngihurwo mbica o iyo ya MRI ugituika ihindi riakwa nirirekanitie. Muthuri umwe kurema guikara thi miaka 20 kumana na kurwara mugongo. Nundu wa wega wa gutunekanira na gutwitaga magatuhe thiguku o mwaka. Akuru na ciana gutuguna thiguku ni endia a miariro mwena wa Nyeri. Ndamba kupost kwa TikTok. Aro we matha. Turamurika uria andu makoretwo magithii itura rihana Mombasa Ebu. Kathashia mwenya mwirereri wa Inoro TV ni gwetikira kuintana na ithu muthenya wa umuthi ari tariki 19 mweri wa 12 mwaka wa 2025 no ri kunyona haha ukamenya ni twaingira thiini wa mambura ma Christmas na uguo ni kuga ati kiumia giki na kana ciumia igire ciroka ni ukorwo kiona thuro tamenyerete muthenya tamenyerete njitikiria gunyitwa gani ni ngiguthomera mohoro rito riako ni wakarura wanyitu na kimuteithiria na njira ya ciko ni Stanley Kenyanjui. Na tukiambiriria ni arongo 52 akoretwo naguo kwa ihinda ria miaka 24 thutha wake kugwa na guthuka munyiginyigi. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi ari na riboti ino makiria. Itura-ini ria Florida Mairũ Nyandaragwa nikuo turacemania na muthuriti Haroni Kinyua ari mucii gwake. Ungimuona agithii na maguru ndungiciria ari na thina wa mwiri uria akoretwo naguo kwa ihinda ria miaka 20. Kwi mwaka wa 1999 ni ndagũire kuma handu ndacimbaga itura ritagwo gwa Kĩongo na ngĩgwa na ngĩringwo mũgongo. Ni ndacokire ngĩthama ngiuma gwa Kĩongo ngĩũka gũkũ Mairũ Inya ndarokaga wira Nyahururu gwetha na wira uria ndonire ni wa kugucia migogoteni na riria ndonire wira ucio mugogoteni ni wangwiriire haria ndaringitwo riria ndarimaga hakiringwo riu hagithukana. Kinyua uria ni wokuru wa miaka 52 ndangihota guikara thi amu akoretwo na thina wa munyiginyigi na riu arugaga arugamite kana agakoma thi riria arenda kunogoka. Uritu wa gukorwo ndina thina ni ukoretwo undeheire mathina maingi ma muturire tondu arata akwa makandega, andu aitu makandega, ona aria mari akwa makandega. Riu gwithamba njigirire karai handu iguru uguo niho ndithambagira, ona kuruga ndugagira handu iguru uguo tondu ndingikihota kuinamirira. Tuna kanitha okite no warire tagakunia ka kamati throw aikara riu akomete ki the whole session ya riria twi kanitha akoraga akomete no ungimuragi na barabara tondu ndararimbu kana ndarathua ri ndunginuti undu. Uyu ni thina watumire amuko ni mutumia wake thutha wa thina uyu kwihiriria ona gutuika kuri andu aitura na kanitha mamuteithagiriria mahinda kwa mahinda. Niguo gutindika muturire wake na mbere, Kinyua endaga icungi iria ororagia tauni-ini cia Mairũ Inya na Nyahururu ona thengia moritu maria acemanagia namo. Hoyaga ndereba kana conductor anjitikirie njikare giti kiria kia mbere tondu ni nguhota guikaikara wegega. Aria ni andu aingi muno maregaga na riu amwe magetikira. Arabatara mbeca cia kumuhotithia gwikirwo cuma niguo ahotage kwiyuna na guikara thi o ndumwe na handu angita mucii amu kuria aikaraga ni kuheo hetwo kwa ihinda. Ngiribota Inoro TV kuma Mairũ Nyandaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.
tukamwendera kuhona kwa naihenya. Tugithii na mbere ni ati muingi guku bururi-ini ni uritio kungetia aria matari na uhoti na makiria aria hinyiriruku mamburi-ini maya ma Christmas. Ritana riri rikitio ni gikundi kia huri biashara a Nyeri tauni-ini amiariro kuria umuthi matugite makiria ma andu 3,000 na thiguku hamwe na micii ya ciana. Rere mambura ma thiguku mathiite na mbere na kuhura hudi muingi ni uthingatitwo gucerera aria ahinyiririku muturire-ini. Kana mundu waku wiho kana mundu wina gathina ungihota guteithia erutire hothania kiria wina kio na nigetha tuhote kurianira na gukenanira tondu maya ni mambura ma thiguku na mambura ma thiguku ni gukenanira. Ritana riri rikitio ni gikundi kia endia miariro tauni-ini ya Nyeri hindi igongona aria gutuga aria ahinyiririku akuru na micii ya ciana. Ni muthenya wa muthi ni ndaigua ndakena muno ni undu wa kunyitiriro ni kiria ni sako na nganyitirwo ni andu a miariro ngaigua ngenete ningi tukona muhicima itu mukami ni twaigua twakena niwe ni undu wa kunyitirira andu akuru aranirie atuteithiririe nigetha ona agateithia andu akuru na disability koguo thiguku atwahe muthenya ya umuthi ri ona mundu ahe kindu ndakanaire tondu kiu ni giguteithĩria muthenya umwe ukanyitanira na aria angi aria mararia thiguku ona okona uri umwe wao ni mwarianira nao. Muikarire giti wa gikundi giki John Mwangi akiuga ni matugite andu makiria 2,000 kumana na kigina kiria maigaga muthithu nginya children's homes makiria maithano na nigetha tuhote gukorwo tukimahe thiguku thiguku ino tumirehaga ni tondu wa gukorwo ati thiini wa mwaka mugima nginya kwa tumenyereire na muno makiria agatugitira na koguo ni undu wa undu ucio muthenya wa muthi tuna andu makiria ma andu 3,000 aria tukite na nigetha tuhote gutuga na tumahe irio tumuthaitha reke tunyitanirire ungithie thoko ya Mudavadi ona omena hama yakwa na iteigana rimwe ni macio nimo maendereo kuhakikisha ni ciana citu ni cia thoma kuhakikisha andu ni mekira mbeca muhuko utwarithie muturire waku na mbere watinda ugeciria uhoro wa siasa ciana guku iguru andu acio magathie mendane na mahikanie na we ndugakorwo ho koguo wiciria uhoro wa andu a Nyeri. Handu-ini ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Kungina kuo mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni uriti waragania hari uramati wa indo cia muingi no tonga wa thirikari hamwe nacio ari wendia wa shares cia Safaricom akiuga miario ya wiguano ifati kurumbuia wendia wa mabataro ma muingi. Oho Ndindi nekirire bata wa kuigithia hari uhuthiri wa uthii wa nambere macukuru-ini guku akiiga ihoya kuri thirikari kuhingia ciraniro cia marihi kuri ruhonge rwa githomo kia ngathi ya iguru. Ndindi aritie ari cukuru-ini wa University wa Kenyatta hindi ya gutugwo na ngereno ya masters ya utonga wa bururi no rugamiriri wa mibango ino ari ngereno ya keri gwa kahinda ka mieri 3. Transactions are structured where you negotiate the best deal on the side you are on. But the people in the government, they are negotiating for the buyers. You can't negotiate for the buyers. You should negotiate for the sellers, who are the people of Kenya, so that they get a better deal. We get more money other than the 240 billion, so that we can build more across the world, including South Korea and the Asian tigers, including the Western economies that are mature. They have always grown and continue to grow on the basics or on the basis of research and development. That is innovation. That is what bears innovations. That is what brings forth innovations and inventions. Gichanjama ni gitumukite thibitari-ini wa misheni wa St Mary's kaunti ya Nairobi oni thutha wa gikundi kia imaramari kuhithukira na githuri kuingira thibitari-ini uyu kuria marugamirie mihango ya urigitani. Gichanjama giki kiumite na ngucanio rugamiriri wa thibitari uyu kurumirira marua ma mwambiriria wa thibitari ino Dr William Charles maigoti nene maria maramukida taumwe wa rugamiriri a thibitari uyu. Ngucanio ino iraiga hatikaini rucio rwa thibitari uyu no ria kwa ihinda iraya ukoretwo ukiguna a Kenya makiria aria matehotete kuona rugamiriri wa ihinda riri nyitiriire ati gutire watho onomwe wa igoti mamukirite. Hospital and we dispatched our officers, and when they came in they were able to restore order. Later I joined them together with my DCIO, and through engagement engaging the both sides we were able to restore order,
And as you can see, they are also engaging and talking so that the lives of the patients are not put in danger. Get the articles of incorporation, the memorandum of understanding. You'll see that when I wrote that with our lawyer, there's not a word about Catholic Church or Assumption Sisters or any other church group. It's a limited liability company. Na tukithi na mbere ni ati utongoria wa Cathedral ya AIPCA Bahati ni ukomithitie giko kia muthenya wa kiumia gia kigongona gia kanitha ucio gutumirwo ta kiharo kia nditumurano ya kiuteti unduria utigite kanitha ucio na giconoko kinene makiria. Ndumiriri ria ithometwo ni mutungatiri Gabriel Kajiri. Ndumiriri no akiuga ateti ni mafatie gukorwo magitia kigongona. Oho ndumiriri uyo ni mareganete na murugamo wa muthikabu Simon Karato wa kuhurira tabarira cia thirikari defe ta mutaratara wa urigitani wa SHA uria aigite nduraruta wira. Politicians present during the Sunday event at Gatondo as being directly linked to this orchestration. In one alarming video, one member of the parliament is clearly seen during the church service directing the hired group through hand gestures to intensify booing against other politicians. This conduct is shameful, immoral, and sacrilegious. AIPCA women head scarves are sacred symbol of faith, service, humility, and devotion to God, not political costumes. Their misuse degrades women of faith, insults the church, and mocks the holiness of worship. Issue of supporting church programs financially, they automatically assume membership, which is not the right procedure of one becoming an AIPCA member. Arutwo makiria ma milioni 1.3 aria marekitie gwika igeranio cia KEJSEA ya grade ya kenda matanyitio kuheo mwerekera wa thukuru iria metitwo mathaa manini kumagia riu. Kuringana na Ministry ya Githomo, mihango eno ya kwandikithia arutwo thukuru-ini ni yanjiriirie. Aciari na arutwo oro hamwe na areria ciana ni megukorwo na mweke wa gucenjia thukuru iria metitwo oro hamwe na gucenjia kire murutwo arenda guthomera kuringana na wendi wao. Arutwo aya matanyitwo kuingira thukuru ici kumagia tariki 12 mweri turorete. To be able to know which schools and pathways they have been placed, a learner sends the assessment number to the number 22263, and there then instantly they will be able to know which schools and pathways they have been placed. 2026 will be a unique year in the education sector. For the first time, our senior schools will lose both 844 learners and also the first born of the competence-based education cohorts, CBE. This is a novel development which generates both excitement and anxieties. We have faith that our teachers are well prepared for attendant challenges in the unfolding arrangement. Na rivoti yo ni gutenegereria ihumuka rito ria mbere tambe twikirie ni tugucoka tucokererie tugathikura. Kila kitu na discount. Hii festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount.
thikũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyera distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Kũrĩ Amathayo 27 mũraini wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na andũ a Ngai arĩa makwĩte na magakoma makĩriũkio hamwe na Kristo Jesu. Ndoka gũgwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ na kĩharĩrĩirio nĩ kanitha wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gĩtahi. Mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarĩkia thaa 11 tukagĩa thaa break mũthenya wa 31st tũrĩkie thaa 7 tucoke hwaĩ-inĩ tuke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu tũroka Korais again nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Koriganiro ni mushemanio ungimenya mathina maria ngereire umuthi ndoro watigana na mathina magukombora ina indo njiriro wina broti kutangireka gutware gwa Shaim magugigwakira nyumba njega umage gwaku ukagutware wina broti wendaga gwaka nyumba yaku ya guikara kana nyumba cia gukomborithia ukaga mbeca urabatara tugoka na title deed ukeyandikithia Shaim International Group tugagwakira hura thimo 0700820080 kana utusherere Parkland Suite opposite Parkland Police Station. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Magaiti jaba ino ni Merry Christmas. Nye jitagwo Joy wa Macharia. Nye jitagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe? Na kumata barere ikoragwo etambulikanite wega muno makiria. Iri ikoragwo namba ngapi? Show namba 1. Show na muno makiria show ya mugithi wa Inoro TV o muthenya wa Friday thaa 4:30 inya rĩrĩa tũrĩ igua mwago nĩ wagĩrĩra. Tũrakwendithĩria Merry Christmas. Karacia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithui. Kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ kuma Embu no makwĩre ciĩgiĩ itũra rĩandĩkĩtwo rĩtwa
Mombasa in Embu thutha wa gukorwo na kundu kwa andu gwikenera na unduire na muhano uria ukoragwo wi kuria mwena wa Mombatha. No kaingi andu ethi makoretwo magithi kuhurirwo ku mbica moneke ta meguthiite kuria mwena wa Mombatha matekumenya me itura rimwe ria Embu makiuga ni undu teithitie aingi kuigua ta makoro magithie gicwa-ini. Iguru ria uguo aingi mena uhoti, aingi matire no uhoti wa guthie gicwa-ini kumana na ukunderu wa kimuhuko. Mwandikito wa mohoro Jenga wa Wambui ni aracerete kuo na ena rivoti ino igi nyota wa guthie Mombatha maburaini maya. Utari wakinya guku waya gwiciria ni Mombatha kumana na riua mwakire wa makuti miti ya mihande na ona mururi wa nyimbo. No itikia kanorege riri ni itura rimwe kuma Embu na kuri andu ethi makoretwo makiuma kona itiganite cia Embu na nja guka gwikenia na kuhurwo mbica cia gwikira nenda-ini moneke taya matumite thabari yao nginyagia gicwa-ini undu uria utumite gwitwo Mombasa in Embu. Riu ndikire Mombatha riu ni undu wa kuroria tubica hurite muno guka view guku ndakurirwo mbica ndi kuria makutini ndamba ku post kwa TikTok wira ni Mombatha ndawira ni Mombatha ndakerete muno. Hata saa hii nimepika picha kuingia hivi, watu wananiuliza uko wapi, ulienda Mombasa lini? Amwambia niko Embu. Undu kuroria no nginya ni undu wa nginya to selfie kuria mitandao-ini na no wakiona kundu kuria gwikwega wa andu ngimehandire Mombatha no ndona ni Mombatha ingi to maundu ngira ta sauna to simbath eto activity tutona kuria gwitu ni na to mai to wega to hiyo kwa rumete mai hu muthuri. Kila msee yako social media na kila mtu ana try kucope, unaona, na trendy things, unaona vitu kama hizo na pia pressure bado iko. Wewe unaona best yako ameenda Summertides, wewe ukwenda Summertides lakini unajua uko na swimming costume na uko na 250 na wewe ni student bana, si unakuja tu hapa unapigwa picha hapo simu unaonekana tu kwa Mombasa. Ndakinyete utuku ndaroria mai haria na ura guku gwakitwe makuti, nyumba ni njega cia makuti, ngaigua ta ndi Mombasa kweli, waniko tugwitaga Mombasa ndogo. Ara riu ndakuposti mbuga ndi Mombasa. Na kuona kaingi gikoragwo gikiguciririo kia andu a ikiro itiganite ni matariirie nyota iria makoragwo nayo ya guthie gicwa-ini no makaga uhoti wa kimuhuko. No mbica na ngumo ya mundu tumite thabari o nginyagia Mombatha na ya mundu wi guku itirio tiganu. Ni okire Mombasa in Embu kuhurwo mbica na ni okire gukenerera kundu guku na keonere maundu maria mekuo na have a lot of fun. Ginyona mwakire warora ni mwakire wa makuti, mwakire mwega wahura mbica uguo kona kweli harao ikarite no undu mwana uthiete Mombasa iligo tugwitaga Mombasa ndogo na ni twendete ni nyendete kundu guku undu ithuĩ riu ta mayuthi ni twendaga riu kuigua wega ni no riu iko nduri mbeca no andu ngigafiru wega riu no nginya riu wethe haria gukinya na ihenya ni wethe-ini wa Mount Kenya to Mombatha ndu iri haraihu hoka ni gukinyaniria maya marauga ndwari undu muhuthu amu niguo mahote kurehe mbica ya Mombatha Embu aria magwakire no nginya mangiaumire Mombatha atiga no haria gutari iria mundu eguku aiguaga tari o Mombatha. Before hii place ijengwe, as you can see, imejengwa na makuti na hizi makuti ni vitu rare sana huku, so alikuwa anafaa atoe watu Mombasa juu unaona huku obvious hii vibe unaonaje, hii vibe ni ya Mombasa obvious, so hadi watu wenye wanafaa kujenga hii place walikuwa wafaa okay Mombasa, so alitoa watu Mombasa wakakuja wakajenga hii place. Hata renovations zenyewe inabidingi hao wase watoke wapi Mombasa wakuja hadi huku renovate. So Mombasa in Embu mkiona pia iko inaelea jua imeundwa. The experience was the ambience, the coast. Imeleta hiyo feeling ya coast. Wewe mwenye hujafika coast yenyewe una feel niko coast. That was my experience. O marauga mwaka uyu ukoretwo na miambato na meikuruko meingi makiria hoka ni thogora wa muturire
makiuria muingi uteithie aria matari makenanire mari hamwe no bata munene ni ugima wa mwiri kiho kia muoyo na gukinyirio muthia wa mwaka mweru ukiambiriria. Tanie ndi murimi wa kahua na tirisita riu tutire turaheo mbeca cia kahua ni kindu tuheagwo advance ya thiguku. Riu ni kiorona no ukirete family ta guku mugicie kindogo nigetha magicoka na kuria mashambani matekauge muthea kiriago aiki. Kulingana na hiyo economy watasherekea tu, lakini kulingana na vile ulikuwa umesave, lakini ile tulikuwa tunajitolea, hiyo mwaka imekuwa mbaya. Mwaka ni muhio bururi ti mwega no turaking'ang'ana na kiria kinini wona riu tikio kiu gia gwicokeria ngatho no nginya wicokanirie niguo ukiona we ukene ucokerie mwiri ngatho ni wira muritu. Mitandu gwitagwa chukandu gwitagwa jaina lakini tukumagira matu. Riu ndenda family ya matu ni achuka ndimera happy Christmas. Meru twachogoria hawayuni. Merry Christmas and a Happy New Year. Toka from Machakos, place inaitwa Matu, na wawishi wote Happy New Year, Merry Christmas. Na big up watu wote wa Kirinyaga, Gishogo, Kamweti. Nawaambia Merry Christmas and a happy New Year. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wambui. Rugano rwega muno makiria Jenga wa Wambui rwe ruraturuta rimwe na rimwe rukamakagio ni maundu ma nenda-ini na Jenga aima kuu aikuruka imwe kwa imwe nginyagia kure mwena wa Murang'a kuria kwa ndagika ino ekure mwena wa Ihura Stadium. Ndiyo kana mwerekiri wakwa nituko tukinterana na mundu gwitwo Jenga ndagika-ini ino. Jenga kiro nuranyamukira imwe kwa imwe mwaro ni waku. Ngatho muno makiria wa Karura wanyu twikuri uguo mwena wa studio na nima ni ndirakwamukira na njira igwete twiguku thiini wa kiharo kia Ihura Stadium kuria makiri ma andu marikitie gukorwo magikinyia muthenya wa umuthi. Inooro TV igithiriha ukungwiri wayo thiini wa ukungwiri wayo hoka ni umemerekia wa miaka 10 manyitanire na county ya Murang'a magikurehera Murang'a County Gikuyu Music Festival. Noguo rona tha ici uguo andu ni marikitie gukorwo magikinyia twamba kurugamia o hanini niguo tukorwo tugikurehera umemerekia uyu imwe kwa imwe niguo we wi haha hakuhi na Murang'a we wi thiini wa icigo ithathatu cia county no ya Murang'a ni hindi urethamba maguru kana ni hindi urehariria nducereirwo amu riu ni hindi turenda gukorwo tugikiambiriria twina maundu maingi muno tukuhaririirie na riu ndirenda nyambe njarie na mafans kana aria makiendete Inooro TV mundu umwe eri uguo manjire mokire muthenya wa umuthi no twambiririe na maitu wi haha ni ndirona wikirite ciarafo muthenya wa umuthi ta njira atiriri niki giki gitumire uke guku muthenya wa umuthi. Ni wa mbere ndi mukenu njitagwo ani wa Juma Kangima ndi mukenu ni undu wa kaunti ya Murang'a guterehera mwagoto uyu tutire tuona mwagoto uyu na ngakena ni kuona masabiki maiyurite guku Murang'a. Njurie mundu wothe wi Kangima mundu takinyete guku reke ndimwire ni auriirwo ni mwago. Ningenete muno ni kuona Jonato Gikonyore na ngona muthie Soba ndaranywa muratina ngona Jenga wa Wambui twina aini aingi muno twina mundu wetwo Jocelyn na Suki mwa Kiongoyo koguo ona ini takinyete mumenye ni inywe twetereire na gugu tutiraima nginya rucio. Inooro TV kudos na tukiriki uguo ri hihi ni kari kugaka kamwe utangienda kuma guku DJ atakuhutiirie kamwe tu rwimbo nie ruria rungenagia pio ni rwa Jose Gatutura ruriku ate kai gwathire atia wendo wakoroguo na wari fashion ndiamba mari thank you muno hau no kuhutirio hanini mwaga uyu wothe angikorwo ni ukwenda kucama uke guku Ihura Stadium tukirikia ri no unjire witagwo atia umire ku ni ndirona nawe wi hariirie muno na cia unduire na ugekira nginyagia ngofia ria yukanaga wega muno na mugithi umite ku na niki ukwenda muthenya wa umuthi ukiuma ukorwo uhingeirio. Maretwa makwa njitagwo Michael Wabethi muini kuma Gatanga na ngakena muno ni undu wa Inooro
nä arä å kä te ground tondå nä rä tå kenagia må no nä å ndå wa tabarä ra cia inoro iria tuonaga na ĩkoragwo må thĩgi wa mũthikä rä ria wothe å koragwo kauntä ya Mũrang'a na Kenya ng'ima handå ya rũma. Mwago å yå nä å cacä te na arä a me mũciĩ arä a me Gatanga moka mamenye kwĩna aini aingĩ tũtongoretio nĩ mũini mkongwe wĩtagwo Julius Kang'ethe, twĩna mũini ũgwĩtwo Kariũki wa Gĩarũtara, Mike wa Mbethi kuo, Kariũki wa Gacathi Wathu arĩ kuo, na tũgakena nĩ ũndũ wa gavana kũrehe igongona rĩrĩ nĩgetha tũcereke Mũrang'a County Kikuyu Festival ĩgũkũ Mũrang'a, na arĩa me mũciĩ arĩa othe matakinyĩte kĩwanja kĩ hakuhĩ kũihũra, kĩwanja kĩ hakuhĩ kũihũra, we wacererwo ũmenye mtoto si wako. Ndirenda twarie na aria matabanĩtie igongona rĩrĩ, tũtingiuma haha tũtarĩtie nao, no twambĩrĩrie ũthĩre wĩtagwo atĩa, wĩ rũhonge-inĩ rũrĩkũ na nĩkĩĩ gĩtũmĩte mũkorwo mũkĩharĩrĩria aikari a Mũrang'a igongona rĩrĩ? Ngatho njĩtagwo Gacuca Manoa, minista wa mbeũ njĩthĩ, mĩthako na ũhoro wa ũndũire gũkũ kaunti ya Mũrang'a. Tũratabarĩria igongona rĩrĩ rĩa gũ celebrate maũndũ marĩa tũkorwo twĩka gũkũ kaunti ya Mũrang'a, mũno kwambĩrĩria ũhoro wa gĩthomo. Ciana citũ iria cithomaga day schools tũgĩcihe sponsorship, tũgatigĩrĩra atĩ tondũ mathomaga na mathĩna maingĩ mũno tũkamanyitĩrĩra. Nĩ tũkoragwo basarĩ ĩngĩ ya ciana iria cikoragwo ciĩna mawathe, nĩ tũkoragwo ũgĩthiĩ ũhoro wa ũrĩmi, tũkoragwo na program ĩtagwo Inua Mkulima, ũgĩthiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tũkoragwo tũgĩaka level 4 hospitals kuma kũrĩa Gatanga, Kĩrwara nĩ twarĩkĩrĩirie, kũrĩa Kandara tũkĩaka wards, tũgĩthiĩ kũrĩa Maragwa na wards nĩ twakire nyingĩ mũno kũu. Thibitarĩ itũ ya Kenneth Matiba yarĩ harĩa Keno, twarĩhaga rent tũtanoka, no tuoka tũkĩmĩthambia harĩa Makenji, tũgĩaka thibitarĩ nene, rĩu tũtihaga rent hau. Ũgũkĩharwo nakuo haha thibitarĩ nĩ tũrakire casualty kana wodi thibitarĩ nene mũno ĩtagwo Mother and Baby Unit. Ũgĩthiĩ kũrĩa Kangĩma nakuo kuna level 4, ona kũrĩa Mathioya gwa kahinda kanene matirĩ na thibitarĩ ya level 4, mathiaga mwena wa Nyĩrĩ, na twarĩkie thibitarĩ yao tũtigĩtie kũmĩhingũra. Ũcio ũngĩ naguo tũkorwo tũgĩ-celebrate nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima-inĩ wa mwĩrĩ, ũhoro wa Kang'atakĩa. Gwa kahinda gaka nĩ tũheanĩte kanitha Kang'atakĩa makĩria ya mĩciĩ 40,000, na ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa dispensaries. Tũkorwo tweka dispensaries nĩgetha tũhote kũheria andũ aingĩ mũno gũthiĩ kũrĩa thibitarĩ nene ta level 4 na gũkũ level 5. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Tũkorwo na program ĩtagwo Mũrang'a Youth Service ĩrĩa tũheaga ayuthi kũrĩa macinani, tũkamahe wĩra mĩeri 2, tũmarĩhaga o mũthenya magana 3 na mũciari ciringi 100. Marĩkia kũhata taũni citũ mĩeri 2, tũkamatwara thukuru, tũkamarĩhĩra mũndũ kosi ĩrĩa mũndũ arenda, na marĩkia kosi tũkamarĩhĩra kĩgeranio gĩtagwo kĩa NITA. Marĩkia kĩgeranio kĩa NITA tũkameta magoka graduation na tũkamahe mũndũ ciringi 15. Na mũthenya wa Sunday mweri 21 nĩguo tũgakorwo na gĩkundi kĩa mũgwanja. Gwa kahinda gaka tũnyitĩrĩire anake 7,350. Ũguo nĩgetha tũhote kũrũa na ndawa cia kũrebia na kũhe anake aitũ mawĩra. Tũkĩrĩkia nĩkĩ mũharĩrĩirie ũrĩa ũroka na ciugo nini rĩ nĩ ana maroka? Mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũkũngũĩra taranda citũ na njĩra nini, tondũ ũmũthĩ nĩ maina gũkũ nĩ a Mũrang'a arĩa maciarĩirwo gũkũ legends. Tau Kariũki wa Kĩarũtara na gũka mathaa ma thaa 4, Joy wa Macharia nĩwe host witũ na gũkũ Kangĩma, Gĩkonyore nĩ wa gũkũ Mũrang'a taũni, sister yake nĩ wa gũkũ, Karaiko Master nĩ wa kũrĩa gwitũ Kĩrĩa-inĩ. Aini aingĩ mũno maroka, ona Dennis Mũtara gũkũ, Shirwan wa kũrĩa Kangĩma gũkũ, na aini aingĩ mũno me gũkũ magokorwo makĩina, ona Sukim Ndamo na haha. Aini arĩa atene legends magokorwo makĩina, aini arĩa upcoming nao no maheo chance ya kũina, nĩ tũnyitĩrĩre taranda citũ ta kaunti ya Mũrang'a. Thengio mũno. Noguo nĩ ũguo gũkorwo kũhana gũkũ thĩinĩ wa Ihũra Stadium. We wĩ kaunti iria irigicĩirie gũkũ Mũrang'a ndũgacererwo, nĩ hĩndĩ rĩu twĩ hakuhĩ kwambĩrĩria, na nĩ wakĩigua mix ĩno ĩrambĩrĩria na rwĩmbo rũrĩa ũmwe wĩroreri akorwo akiuga endete. Nyambe ngũcokerie mwaro wa Karura wa Nyũtũ, nĩ ndĩramenya onawe warĩkia ngari-inĩ wĩna tũratũ twaraba. Niĩ njĩtagwo Jenga mũno makĩria Njenga wa Wambũi aikaria Mũrang'a mwago nĩ tu kũrĩa mwena wa Ihũra Stadium. Twambe tũikĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up.
Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Prepayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira ihũra kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo-rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesũ aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ marĩa mũngĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga, ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno. Ũkaga, nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau-rĩ, oya mburoti yaku mwena wa kĩthioko, reke ĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 Jihorupa. Ndeka ithano kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o broti nĩ 145,000. Ũkatũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio ofici-inĩ itũ. Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis. Third floor, room T7, 0704 000 111. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia Health Records na IT, ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Health Care, na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Ugu wenu ukoletwa na lei hida rĩothe. No wonder you've been acting strange. Kana njĩre ni kuhoro wa ma. Aca nyambu. Githĩtika bamenyete kuma kũrĩ niĩ. Gũkĩra kĩmũgũrũki kĩu. Niĩ gũte kĩndũ kĩa mũndũ niĩ njigĩte niĩ. Ithe ndũtindaga ũkiuga atĩ Jose na First Lady no nginya marĩrĩ hathimũ yaku.
hũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Na tukiingira thiini wa iharo citu ni ati kirari gikeno na nduhio muthaki wa ndati kuma guku bururi-ini David Munywa akimatha uhotani wa raundi ya mbere mashindano-ini ma thi ma ndati maria marathi na mbere bururi-ini wa UK. Munywa no uria urang'ethanire na muthaki Deka kuma Jeremani akomeire na thutha na kumuiga thi na seti 3-2 undu uria mashabiki thiini wa arena matanahota kuhitha gikeno kiao. David Munywa kuma mwena wa Githeveri Nyandarua no ruranyita itemi gitero-ini kia Africa mashindano-ini maya aratuikire mukenya wa mbere kwa kuhotana raundi-ini ya mbere hingo ya championship cia thi. It is one of the greatest moments you will see on any sporting stage. David Munywa from Kenya, take a bow. Ngatho muno makiria tugakenerera uhotani wa Munywa. Hau ni watu uko tukikira gaturumo mohoro maitu ma thi mwe mangina njira ndaya ni wona